Ndakwĩithia mũrata na mũthikĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũrĩanĩre kuma kũrĩ kiugo gĩake tũkĩrora topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ rĩrĩa Ngai ahinga mũrango. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ na kiumia kĩu gĩathirire. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ thimu itũ ya mwaka ũyũ nĩ Ngai mũhingũri mĩrango, ũrĩa Ngai egũtũhingũrĩra mĩrango na maũndũ marĩa twanamwĩhoka marĩa egũtũhingĩria na twĩkĩre mwaka ũyũ wa 2022. No tũkĩona maita maingĩ Ngai akĩhingũra mũrango nĩ ahingaga. Ngai to kũhingũra hingũraga mĩrango, ona kũhinga nĩ ahingaga. Na nĩkĩo tũrarora topic ĩno ya rĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa rĩrĩa Ngai rĩrĩa mĩrango itũ yahingwo, tondũ Ngai to kũhinga ahingaga nĩ ahingũraga. Na nĩndetĩkia topic ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩgwaka na ĩgakũrathima ciumia icio cierĩ, actually kuma January twambĩrĩria ũhoro wa ũrĩa Ngai ahingũraga mĩrango, na topic ĩyo ndĩrenda tũmĩrĩkĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa Ngai atũhingũragĩra ahingaga mĩrango. No twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgiĩka tũtũre tũringaringaga mĩrango Ngai ahingire, na tokorwo Ngai ndarĩ na intention kana ndarĩ na mũbango wa kũhingũra mĩrango ĩyo. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie ũrutani ũyũ ũmũthĩ na kuga atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra Ngai kũrĩa guothe athiĩ. Maita maingĩ nĩ twendaga gũikara handũ Ngai arenda tũhĩtũkĩre. Na ndiũĩ kana wanagia na time ya gũthiĩ handũ for a trip, gũthiĩ gũcera, kauma ũgathiĩ Mũmbatha kana ũgathiĩ Kisumu, ũgathiĩ Dubai, kana ũgagĩthiĩ South Africa. No thiaga, it is a trip, ĩtagwo a trip, nĩgetha ũgĩe na experience. Na maita maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre onake Ngai nĩ atũtwaraga in a trip for experience. Tondũ ririkana topic twarĩ nayo tũkiuga atĩ destination ndĩkoragwo ĩ more important than the journey. Na angĩkorwo we ndũngĩenjoy thabarĩ harĩ na thĩna. No rĩu maita maingĩ twathiĩ kũndũ kwagagĩra tũkoragwo tũhana Petero na Johana rĩrĩa marĩ kĩrĩma-inĩ makĩona Jesũ nĩ agarũrwo, makiuga reke tũikare gũkũ nĩ kwega, reke twake. Na hĩndĩ ĩyo Ngai ekwenda tu gũkũhe an experience. Reke njuge tũtiagĩrĩirwo nĩ gwaka tũthũnũ kana twake nyũmba cia gũikara kũrĩa Ngai arenda tũhĩtũkĩre. Wathiĩ Dubai okorwo wahũra kiumia kĩmwe kana mweri ũmwe, reke ngwĩre one day no ũgacoka mũciĩ. After all maugaga atĩrĩrĩ, home is the best. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa experience ĩyo, memory nĩ gũtũra. Rĩrĩa wathiĩ handũ wa enjoy, kenerera kũndũ kũu wathiĩ, no ũririkane after a while nĩ ũgũcoka mũciĩ. Ndĩrenda kuga atĩa, rũgano rũrĩa Ngai atongoria ciana cia Israeli werũ-inĩ nĩ rĩu rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũgĩtũtongoria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai amatongoragia na gĩtugĩ kĩa mwaki ũtukũ, agacoka akamahumbĩra akamahumbĩra na itu mũthenya, nĩgetha matikahĩe nĩ riũa. Na maandĩko matwĩraga atĩ rĩrĩa Ngai amatongoragia, wĩra wao tu warĩ wa kũrũmĩrĩra. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, na nĩrĩo twĩtaga Numbers, especially ũngĩthoma chapter 9, ũngĩthoma chapter 9 rĩ, reke thome mahinda verse cigana ũna, nyambĩrĩrie verse 21. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, mahinda mamwe itu rĩu rĩaikaraga o kuma hwaĩ-inĩ nginya rũcinĩ, na itu rĩehera rũcinĩ makoimagara magathiĩ. Kana nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ, hĩndĩ o yothe itu rĩehera, nao no kumagara moimagara magathiĩ. Itu rĩu rĩngĩaikarire igũrũ rĩa hema ĩyo mĩthenya ĩrĩ kana mweri kana mwaka, andũ a Isiraeli maikaraga kũu kambĩ na matingĩoimagarire mathiĩ, no itu rĩu rĩehera makoimagara magathiĩ. Jehova athanaga makamba hema, na ningĩ Jehova athana makoimagara magathiĩ, mathĩkagĩra watho wa Jehova kũringana na ũrĩa athĩte Musa. My brother, my sister, mũtũrĩre no ũkorwo wĩ so easy korwo twathiĩ na rhythm ya Ngai, kana korwo twathiĩ na ũrĩa Ngai arenda tũthiĩ. Rĩmwe agatũhingũrĩra mĩrango tũgakena na tũgacanjamũka. No reke ngwĩre, Ngai to mwega rĩrĩa arahingũra mĩrango, Ngai nĩ mwega kinya rĩrĩa ahinga mĩrango. Na rĩmwe ciana cia Israeli makinyaga handũ makona haha nĩ hega. Ũngĩthoma ibuku rĩa Numbers, kũndũ stages iria mathiaga, magakinya handũ hetagwo Elim, magakinya kũndũ gwetagwo Mara, kũmwe marenda maume na ihenya, no Ngai akamatha maikare hau for very long. Kumwe marenda nĩ kũndũ kwega mũno no mende gũikara. Ngai akamwĩra mũrecira mũgũtũra gũkũ kinya rĩ, umagarai. Reke ngwĩre, mũtũrĩre no ũhũthe korwo twatwarana na Ngai na tũthiĩ nake ikinya gwa ikinya ũrĩa arenda tũtwarane nake. Ngai ahingũra mũrango, twĩte, tũkene, tũcokerie Ngai ngatho, na twĩre nĩ thengiũ Mwathani wa kũhingũrĩra our brother na our sister mũrango. Rĩrĩa hakinya handũ mũrango ũkahingwo, ndũgatũre na marakara, ndũgatũre na mang'ari na mang'ũrĩ
kũrĩ Ngai ũrĩa wahingũrire mũrango nowe ũhingaga mũrango ũka appreciate ituma ngĩathire handũ marenda gũikaranga rĩcoka mone hwainĩ rĩu matiarĩ na choice matiarĩ na control igũrũ rĩgiĩ itu rĩrĩa matongoragia. My brother na my sister, itu rĩaumagara nĩ kumagara maumaraga. Ndũkagie na marakara kana uigue ũru nĩ ũndũ wa Ngai tondũ mũrango ũrĩa ũreciragia nĩ ũrenda kũhingũrwo nĩ wahingwo. Handũ harĩa wathiĩ ũreciragia atĩ nĩ gũikaraga for a time, wathiĩ mweri ũmwe nĩ hahingwo. Ngai nĩ akwĩra umagara thiĩ handũ hangĩ. Ngai nĩ disrupt mũtũrĩre waku rĩrĩa ũretha stability. Ndũkamake. Kĩrĩa kĩrehaga difference thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai ti harĩa marĩ, ĩti season cia mũtũrĩre iria marĩ thĩinĩ wacio nĩ wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũkoragwo wĩ hamwe nao makĩhĩtũkĩra mĩkuru ndumata ya gĩkuũ. Gũtirĩ ũgwati mangĩona tondũ wake Ngai akĩrĩ hamwe nao. Mecieni-inĩ irĩ nyeki nduru, ngurumo ya maĩ mena ũhurũko, Ngai ũrĩ hamwe nao. Kĩrĩa kĩmĩkaga difference thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ti kũrĩa tũrĩ kana harĩa tũrĩ kahinda karĩkũ. Kĩrĩa kĩmĩkaga difference thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai nĩ nũĩ nao. Nĩ Ngai ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Kana itu nĩ raikara mweri, kana nĩ raikara mũthenya, kana nĩ raikara wika, kana nĩ mwaka, ndũgakorwo wĩna thĩna, ndũrĩ wika. Ngai arĩ hamwe nawe na nĩahĩtĩte akauga ndigagũtirika na ndigagũtiganĩria. Mũrango wahingwo ndũkone ta wĩ wika, Ngai arĩ hamwe nawe na no egũgũteithia kinyamũrĩra mũrango ũcio ũkahingũrwo. Rĩrĩa mĩrango yahingũrwo ti kuga atĩ wĩ hakuhĩ mũno na Ngai gũkĩra rĩrĩa yarĩ mĩhinge. Aca, cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩrango ũcio ahingũra. Thiĩ itĩna rĩrĩa agwĩtĩkĩrĩtio thiĩ, na rĩrĩa mũrango ũcio ũkahingwo ndũkaigue ũru, ũkera Ngai nĩ thengio. My brother na my sister, ndwĩtongoragia, nĩ Ngai ũgũtongoragia. And I like ũrĩa chapter weraendi verse 23 araiga atĩrĩrĩ, Jehova athana makamba hema, nĩ warũgama. Ningĩ Jehova athana makoimagara magathiĩ. Tokorwo nĩ kũrũgama ũrũgamĩte, kana tokorwo nĩ gũtembea, tokorwo nĩ mĩrango mĩhingũre nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Mathĩkagĩra watho wa Jehova kũringana na ũrĩa athaga Musa. My brother, my sister, twarana na itu rĩa Ngai. Ndũkahanyũke mbere yake na ndũgathiĩ kahora. Ngai hamwe nawe. Ndĩna wĩtĩkio atĩ mwaka wa 2022 Ngai nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango ya ũhotani. No ndingĩkwĩra akahingũra rĩ, akahingũra at his time. Tondũ na Musa angĩoririo mũtũrĩre ka move ndoĩ, ithuĩ tũmuvaga ũrĩa Ngai aramove, na Ngai nĩwe ũgũtongoria mũtũrĩre waku. You are not in control ya mũtũrĩre waku, God is in control. Nĩ Ngai ũragũtongoria. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa ũrutani mwega ũkoretwo ũgĩtũruta atĩ we nĩ ũhingaga mĩrango, na kana nĩ wahingũra mĩrango kana nĩ wahinga mĩrango, we ndũcenjagia. Ukoragwo wĩ Ngai mwĩhokeku hingo ciothe hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na watwĩra atĩ tũrũmĩrĩre itu rĩaku mwathani. Gwĩ kũndũ ũhingũraga mĩrango tũkawici na rĩkorwo yatũra mĩaka, no thutha wa kahinda kanini ũkamĩhinga. Na mwaitũ twĩ kũndũ mĩrango ĩhingĩtwo nĩ tũrarigwo haha tũkauma rĩ, tondũ itu nĩ rĩarũgamire na mĩrango itũ nĩ mĩhinge. Mwathani ndahoera my brother na my sister atĩ ũngĩmateithia no mahe courage ya gũkwĩhoka, mamenye atĩ wĩna mũbango mwega wĩgiĩ mĩtũrĩre yao, na we nĩwe ũmatongoragia na itu rĩa wega waku. Nĩtwagũtia na nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Korwo rĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wĩ wothe, weekend ĩno yothe, tuone ũhotani waku na tha ciaku irĩ hamwe na ithuĩ, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma ũhotani. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Nĩ ndacokia ngatho. Asanti sana Samien Longai, wĩkĩrathimo na ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku wa kwĩrorera. Amen. Tabitha Mwaura aroria wathoma ibuku rĩrĩkũ? Ndathoma ibuku rĩtagwo Ndari kana rĩtagwo Numbers. Roma Numbers chapter 9. No ũthome yothe kuma verse 21 nĩho twathoma. Ngai aratwĩra arũgama tũkarũgama, amove tũkamove. Na reke ngwĩre tũtirĩ korwo twĩna thĩna ka mĩrango nĩ yahingwo kana yahingũrwo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete andũ a Ngai, mwĩkĩrathimo, mũtindie thayũ, naguo ũhotani wa Ngai ũmuonekanĩre mũthenya wĩ wothe. Asanteni sana. Tindia thayũ. Thank you.